O mutumia haha ainamĩrĩire arikĩtie meciria-inĩ make ũtumi-inĩ wa ciondo, kuona haha nĩo mũhuko wake ũkoretwo ũkĩhũnĩra mwaka ũmwe kuma mũbango ũyũ wambĩrĩrie. Rĩciria rĩa kũrehe atumia aya hamwe rĩaingĩrire Christine Mũtoni thutha wa kuona ũrĩa atumia mwena wa Mwingi ya ithũĩro marathĩnĩka makĩgeria kuoya ndĩrĩ ya mũtũrĩre ihinda-inĩ rĩrĩ mĩhuko ĩthingithĩtio nĩ COVID-19, na gĩciria ũrĩa angĩcokanĩrĩria atumia aya na marehere mũrutani wa ũtumi wa ciondo nĩguo matuma makendia na makahota kwĩmathĩra. We as a Chris Bell Global Foundation, we have come in to help accommodate some in our programs for creative training so as to promote creative economy. Arĩa maithĩranĩtie kothi ĩno ya ũtumi wa ciondo na makambĩrĩria gũcama matunda ma wĩra ũyũ mathiĩte ikinya rĩngĩ mbere na kwambĩrĩria wĩra wa gũtuma iratũ makĩhũthĩra njũa na mĩgemio ya ndigi iria mahũthagĩra gũtuma ciondo. So we want to transform the livelihood of these women and girls in the rural setting of Kenya from the marginalized artisan to become successful entrepreneurs. O tiga kũgunĩka kĩmũhuko, atumia arĩa makoretwo makĩruta wĩra ũyũ ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe rĩu marauga no magunĩkĩte na njĩra ingĩ ta cia kũnyihanyihia meciria maingĩ na njĩra cia kwĩitũrũra rĩrĩa macemania, gwĩcanjamũra na gũcirĩra maũndũ mangĩ marahutia mĩtũrĩre ya atumia. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu.